Rungu rwa mubango uria ukurekanite ta Badi Smart City, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augite tauni ya Olkalau igukorwo ikigacirithio kuhitukira tabarira citiganite niguo kumihe uthio mweru. Turonire ni wega guthambia tauni ino neno murone githie na mbere kuma haria Agacogu kwambata uguo guka nginya haha waka guka nginya haha iyo irari phase 1 nituri thiaga o mwaka tugithiaga phase 2 phase 3 nginya tutigirire tauni ino ya Olkalau ni atuika tauni theru. Augite magukorwo magikira mahiga ma kabro matawa ma ugitirio hamwe na gutheria mitaro ya kunitheria mai ma giko tabarira ta iyo igitanywo gutambio tauni-ini ingi cia Nyandarua. Ici kabro tutiragira Naikuru twambire gu set factory ya kabro. Factory ya kabro iguku Olkalau. Ungirora kabro ici ire ingi ikorwo cia milimita 7 ici ni cia 9 ona rori ni kugera iguru aria mararutagira wira hau kurae na giko riu thaa ici ndiona mundu no kuhatana kahato wakorwo akirutira wira hega na aria mara benefits ni aria marendia nyeni aria marendia matunda tondu gutire na giko tene kuraura goko kagia ndoro mundu agithi kugura hau ri akaigwa ndangihota gukinya haria ri. Onjoria tauni-ini ya Olkalau maugite tabarira iyo ni iguteithiriria na njira nene kuguciriria igithia kuona tauni ya Olkalau ni ikoretwo itigitwo na thutha matuku maingi. Ni turagianaga na Herod muno akoria akona irio ici hihi ta ciena rukungu no riu ona Herod ni akuhuthahũthĩrwo ni wira ni tondu ni twagia na kaburo riu uhoro wa rukungu ni twaugira mbai turumagira guku tauni ya Olkalau na Gamfuti riu thaa ici inywe me macinani no muke na tari tondu faro tauni itu ni nywe. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.